Ciama cia arutani bũrũri-inĩ nati ngwatanĩro ya arutani a mathomo ma ciana iria irĩ mawathe KUSNET na ngwatanĩro ya arutani a secondary KUPPET rĩu no ihũmũke thutha wa kwandĩkanĩra ngirimiti njerũ ya ũgacĩrithia wa mĩrutĩre yao ya wĩra ya mwaka wa 2025 2029 na komishoni ya kwandĩka arutani bũrũri-inĩ TSC. I think teachers will have something to smile about. It is true that the lower cadre of teachers has been mentioned by TSC chairman. As compared to the upper cadre, the lower cadre has received a hefty increment in terms of percentages. So teachers at the lower cadre have a lot to smile about. Mĩario ĩno ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ũrũgamĩrĩri wa ciama ici yugĩte muoroto wao nĩ kũgacĩrithia mĩrutĩre ya wĩra ya arutani na kĩthomo bũrũri-inĩ. Award is between 5 and 29.6%, which is tabulated to mean that annually we shall be having an increment of 8.4 billion to us, to our pay. Thĩinĩ wa ngirimiti ĩyo mũrutani ũrĩa ũramũkagĩra mbeca nini arĩ gĩkundi kĩa B5 ciringi 28,620 rĩu akarĩbagwo mbeca itanyihĩire 37,100. Rĩrĩ mũrutani wa gĩkundi kĩa D5 ũrĩa ũrarĩbagwo ciringi 154,321 arĩamũkagĩra ciringi itanyihĩire 167,415. Ngirimiti ĩno ĩbete arutani mbeca cia kũmarũgamĩrĩra mũndũ nginya kĩthama. It will go by the end of this month. We expect the first date of implementation. Pamwe na ũguo arutani ikĩro ciothe nĩ mekũhaimbio ngathĩ mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩra ciringi birioni 1 na kuongerera arutani a senior school mathomo marĩa mekahũthĩra ciringi mirioni 950. Teachers who exit service through dismissal shall be entitled to pension benefits. B, the Commission, in consultation with other relevant government agencies, the unions, will conduct a job evaluation exercise for the teaching service within the financial year 25-26. Ngirimiti ĩno ĩrĩa ĩkũgacĩrithio na matĩna itĩna rĩa mbere rĩrabũthĩra ciringi birioni 8.4 iria ikũbũthĩka mĩcara-inĩ ya arutani na mbeca cia motungata ma mwanya ciringi birioni 1.2 ikĩbũthĩka kũrĩba arutani arĩa maburũkĩte wĩra. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.